Heho nyingĩ irĩrokire kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩnatũma andũ magonderere kũroka Bomas kũrĩa mũcemanio wa kũrugũria ona gũthathaũra riboti ya BBI ũtabanĩirio. Atongoria matiganĩte thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga manyitanĩire na andũ angĩ arĩa maracagũrĩtwo kuma kaunti-inĩ ciothe 47. Arĩa maranyita riboti ĩno mbaru ona arĩa matarĩ maramĩiyũkia othe magĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Maabitha a borithi mauma Shemba gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe maraingĩra gũkũ nĩ andũ arĩa manyitĩtwo ũgeni na oho gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matinagũagũa kũingata heho na njĩra ya kwamũkĩria nyĩmbo iria magũcanjamũragwo nacio nĩ kwaya itiganĩte. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũrahũra kambĩini cia referendum rĩambĩrĩirie ndagĩka nini tu thutha wa President Uhuru Kenyatta gũkinya nyũmba-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.